Mami. Waceke. Waceke. Tahe ndagĩka ĩmwe tu tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ. Na nĩkĩo nguga ona mbere-inĩ igũrũ nĩ thayũ. Ngoro no ikorwo ĩnditũ. Ũyũ na mũthuri ũyũ angĩaria arĩ we baba wanyu. Na tata wanyu nĩ maraiguana nĩ ũraigua ũrĩa ũrerwo nĩ mũtumia ũyũ. Nĩ atĩ tũhe ihinda rĩa kwaria. Nakĩo kĩrĩkanĩro Waceke kiuga atĩrĩrĩ. Gĩkĩheana rũgano thĩinĩ wa kĩambĩrĩria gĩkĩheana ũhoro wa ciana cia Isaka. Ariwe Jacob na Nĩgĩ mũtumia ũyũ ona mamu wanyu no akorwo akĩmenya ona tata wanyu. Ana no korwo na mwena ũmwe rĩ ona baba wanyu nĩ arĩigua rũgano rũu akĩrĩ Sunday school kana akĩigua rũkĩhunjio handũ hangĩ. Nĩ atĩrĩrĩ ciana icio ciarĩ igĩrĩ na ciarĩ cia mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe. O ta ũrĩa ona ithuĩ twĩ haha. No ũmwe mũkũrũ nĩ akungirie wara oe kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ. Na mamu ona in a position ĩrĩa ithe arĩ atakũigua wega kana mũrwaru na tondũ nĩ kuona atonaga. Mamu wao no tuge na meciria ma mũndũ nĩ arĩ in a position ya kũrathima ciana irĩkũ. No gũtiathire ũguo. Nĩ mũthuri ũrĩa wa baba wao Ithaka warathimire ciana icio. Nĩ atĩ ndĩrenda kuga Waceke. Nĩ atĩrĩrĩ mũndũ mũkui kĩrathimo gĩaku rĩ nĩ baba wanyu. Na nĩguo baruta. Nĩguo maitũ. Ona yona kĩũgĩkũyũ rĩ. Kando na kĩrĩkanĩro rĩ tũcinyitithanie kana igĩthia nĩ kĩndũ kĩmwe rĩ. Na ngamenya ũguo. O gĩkũyũ-inĩ ona to kĩrathimo gĩkuagwo nũ. Nĩ ithe wa mwana. Na ngamenya ũguo. Na rĩu harĩ ingĩakũhoya na ndũgathĩnĩke nĩho. Kĩrĩa gĩatũmire nyingĩ matigane rĩ Waceke rĩ tamba ũtige ũguo. Ndakwĩra mwĩtonyereria ngũi-inĩ ende nĩ ta mũnyiti kĩgui igũtũ nĩguo maandĩko mangĩ makomogĩte. We ũtige gwĩtonyeria ngũi-inĩ yakwa na thoguo. Ona ndiratonya ngũi-inĩ yaku nake. Ĩyo nĩ yaku nake. Nĩguo niĩ ndĩraria ũhoro wa rũracio rwakwa mami. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ maũndũ makwa na thoguo ũtigane namo. We ũkore kĩrĩa ũkũrehe. Mami ndiga tikũracerio rĩ ũgĩthiĩ atĩa ingĩkiuga ndirenda. No tũgũikara. Mamu wanyu ndarĩ na thĩna na maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria. Na tondũ nyingĩ ona arĩ o haha rĩ tũtigagĩtuĩke nĩ na mũtumia ũyũ na baba wanyu tũgũkĩaria twage gũkĩhe mamu wanyu kamweke. Onake no korwo harĩ ũndũ angiuga ĩ no korwo ũrĩ njĩra ya kũrĩkĩrĩria ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩka atĩa kwaria na kũrĩkĩrĩria. Na Waceke harĩ ũndũ ũngiuga. Nĩ njĩra kuona atĩrĩrĩ. Na ndemwe njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩrĩtũkanire na no mũndĩ Ngai na mũthiĩ yokire. Nĩ ũrĩa kwenda kuona atĩrĩrĩ ndĩna mani hakwa nĩ njũĩ o ta ũrĩa maandĩko ma Ngai maugaga niĩ ndirĩ kĩrathimo ingĩrathima ciana ciakwa nakĩ. Ĩyo nĩ ũcio nĩ mũtwe wa mbere. Mũtwe wa kerĩ niĩ na ithe nĩ ithe twĩkĩra tũranĩrie. Ona tũngĩtinda tũkiuga no mage kwĩrewa no niĩ ndĩraerewa na ithe nĩ araerewa. Na thĩna witũ na ithe ũcio nĩ thĩna witũ ti thĩna wao. Nĩ matigane na mathĩna maitũ marore maũndũ mao na maũndũ mao kũrora nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda ciana ciakwa ciĩte kĩrathimo tondũ rĩrĩ mũtungatĩri ona korwo nĩ mbeca rĩ cingĩũka rĩ mbeca nĩ igũraga kĩrathimo kĩa mũciari. Mbeca cigũraga ngari cigaka manyũmba cigeka atĩa no mũciari atarathima mwana gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩoneka. Nyũmba na mbeca na ngari na andũ ona icio ciothe mwana waku kĩrathimo ona ingĩkĩra kĩrathimo kĩa mũciari. Ningĩ rĩ no mũroka na citigĩbanga icio cigathiĩ na oro kĩrĩa gĩũka atĩrĩ nĩta mwĩonani ũmwe wa makari ndenda kuga atĩrĩrĩ tũtiũkĩra kĩroka ona ko twamenya rĩ tũtigĩkĩhe mbere tuge nĩ gĩkĩ rĩu nĩgetha tũgĩting'ũrie tũkiuga rĩu baba arareherwo gĩkĩ kana arareherwo gĩkĩ. Kĩrĩa kĩa bata nĩ kĩrathimo kĩa mũciari harĩ mwana ũyũ na to mwana ũyũ nginya kũrĩ ciana iria ingĩ na mwana wakwa nĩwe mũkũrũ. Koguo ũrĩa gwĩka nginya ũrĩa wa mũico no gwĩka atĩa na kĩrathimo kĩrĩa kũrathimwo nakĩo ona ũrĩa ũngĩ ũka arathimwo othe manyita rainio ona ũcio ũngĩ no gũme kũrathimwo. Rĩu rĩ no ũthũrĩte ciana ndathime no ũthũrĩte mũciĩ mũrathime. Niĩ ndĩrahoya mũciĩ wakwa ũrathimwo ciana ciakwa cirathimwo niĩ kũu kũngĩ kwa mbeca rĩ ona cingĩũka kue ciothe rĩ niĩ indo iria ndĩte cia ciana ici mũno ona maũndũ maya manene ũrona maumanĩte na ciana ici tondũ rĩ niĩ no gũthomithia irathomithirio maya mangĩ nĩo marehete. Baba ũtigana tũciringi tũwangũkĩria tũrĩa tũgũgĩũka rĩ nĩkĩ kĩngĩ nakĩo. Ndakuga atĩ Waceke ũmũthĩ ũngĩciara kahĩĩ wĩna kahĩĩ kamwe karutĩte kwa mwena wa mũthuri karĩa kangĩ ũgũtua na ũgũtua mũrũ wa nyũkwa ũgũtua mũthuri ũrĩkũ nĩgetha wĩtĩkie nama ũyũ nĩ thoguo na kĩnyitĩrĩre nĩ kĩndũ kĩa
ukiandikira muthurio Ngiria ko hawaria maseke Leure onako nitukugite urashuri ni rurari ibyo kandi rurare honi yino jugia tiri ona indo icio ri no cika beta kana ciringi ya waseke ona ngigoka ndikamera na atiriri ona ingigathie nduike ni ngwehera thiini wa thindo ni atiriri ciugo icio ri ndugacirĩkĩrie ũguo ũrenda kũrikia na marakara mau wĩnamo mwana ũyũ rĩ mwana ahũragwo acoketio na mũciĩ ndũngĩmũrutũrũra na thome ithe waceke kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ ona ngoro yaku nĩ kũhorera na tondũ mwana haha ende gũkĩhera rĩ na nĩ aigua ciugo icio cia mũkĩra rĩ tiga kũrakara ithe waceke amba wĩke ũrĩa mwana ũyũ igua wendi wake wa ngoro yake Bado kesho ikimarete hari. Wewe murakera gutimuto tarekagirwo. Baba tiura kana kokoro. Imana karabanyitire. Erura ndagarire. Andu ari muci. Kendo badokora shine bitsaina uru. Tutakuja udekere. Papa tikretu. Papa dekretu. Rekera mwana ũcio mwana ĩthe waceke nĩetĩkĩra kũhera Twakũthaitha ithuothe na nĩ aturia tetĩkĩra. Papa dekera tu kũgua na papa Papa dekera tu Papa redia korwo dekera Papa Yesu arĩho maũndũ mathiaga wega Yesu arĩho maũndũ Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Nakusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Gĩthomo nĩkĩo mũthingi na gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩkĩo mũmbunge wa Kĩharũ Mheshimiwa Ndindi Nyoro kũgerera Kĩharũ NGCDF arugũrĩtie Kĩharũ mathomo bora mũbango ũrĩa ũrarũgamĩrĩra mathomo na kũhotithia mũciari gũthomithia mwana kũrĩa mũciari arĩrĩhaga ciringi 1,000 tu o harĩ term. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũguna arutwo othe a form 1 nginya form 4 thukuru-inĩ cia day cia secondary. Arutwo nĩ marĩheagwo ũcũrũ hĩndĩ ya breki na makaheo lunch. Oho, mũbango ũyũ nĩ ũrĩteithagĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa mathukuru ta gwaka irathi, laboratory, kũheana mabuku ma revision na mangĩ maingĩ. Kĩharũ masomo bora na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Transfer season ndio hii. Huyu ndiye atanijua. Sirudi. Alifikiria itafika. Imefika. Yani mimi nifanye kazi mwaka yote. Advance ananinyima. Kunilipa ananilipa late. Transfer season imefika. Na mchukije wake anakunywa maziwa. Mimi nina surungi. Na muka asubuhi 5 AM madirisha na ngarisha. Flow nimepangusa. Pato ananinyima pesa yangu ya mapema. Watu wengine mshapata off. Mimi niko hapa hata Sunday nafanya kazi. Haukali ananipimia hata mahalanje siwezi kula. Round hii mutajua transfer season ni for real. Hata sikwa mpira peke. Dial *811*272# to get transfer season.
ceceni ya Inooro TV. Yekaukatei Yekatei Doiga dige kirarengi Nekwariage Koroge kiotanaga Itometugo Yakusiko ne arega Na digenda Kono kiuranguirore ire Na digenda Kono kiuranguirore ire Siko gaito Kayenda atiana maisa Kateinyo Na atote agambau Ona tondo Vita asire kuini Takurora Yona atoguruka aga Siko gaito Yona atoguruka aga Kiuria kiambe Renda utokerie nuwakuhe Niria timbesa ni muoyo Oende toa Semania etagia mbesa Tera kaimwa Siara neiro na judasi Tera kaimwa Siara neiro na judasi Siko gaito Kaenda atia na maisa Kateinyo Agatote agambau Ona tondo Beta asire kuini Takurora Nagatogurukaga Siko gaito Nyona gatogurukaga Irene Sireguiniana Siko njira Kaenda atiana rume Tondo rume Usenja nagia tanguo Tondo vata Wakuti wendo ni mbesa Na wateo Kuigarume othe ni nyamu Na ateo Kuigarume othe ni nyamu Siko gaito Kaenda atiana maisa Kateinyo Na atote agambau Ona tondo Vita asire kuini Takurora Yona gatogurukaga Siko gaito Yona gatogurukaga Limwe nguro Raganie ngakuiguira tha Nĩ tawaro Irona mũrogi agĩkua Tondo mwaka Siko no nginyo rutenda Ũtecenjio Na matu-inĩ ndũgatonya Ũtecenjio Na matu-inĩ ndũgatonya Siko gaito Kaenda atiana maisa Kateinyo Na atote agambau Ona tondo Vita asire kuini Takurora Yona gatogurukaga Siko gaito Yona gatogurukaga Gitawa exhausta Auraigua Uonacio Siko nesia kuremire Ndwikiraga Nonga sifu wiohaga Ndumakaga Kwirio akana kuipura Ndiga guoko Ndaiguaga eosero Guoko Ndaiguaga eosero Siko gaito Kaenda gatiana maisa Kateinyo Na atote agambau Ona tondo Vita asire kuini Takurora Yona gatogurukaga Siko gaito Yona gatogurukaga Ucio mugwethe Iwa wa irimu Kairetu ga 7 Koe maige kwe mami Musane ore akena guo Karenda jo maisa Karenda jo maisa Jure andoitu Kairetu ga 7 Kena thimo muhuko Bisa iria karanyonia Ni
Nebisa siya kwa goma Nebisa siya kwa goma Kwa wainga Asiari mwena ihetia Mutiara geri asiana Mokiga rodha juve Mokiuga ne digital Mokiuga ne digital Okuonoriro Aire tu aria tuenao Marato diera jaga Matiendaga kuarerio Vera modo ne irumie Kasia kwa goma Kaire tuga seveni Wabeore kie suku Notigane na arome Arome jero Jero ni aromani Kaire tuga seveni Neko egweti abia Karaiga dige igana Nakerwo dige orimu Nakerwo dige orimu Na ugesagi Kaire tuga seveni Kena thimo mohuko Isairia karanyonia Nebisa siya kwa goma Nebisa siya kwa goma Kwa wainga Kaire tuga seveni Neko egweti abia Karaiga dige igana Nakerwo dige orimu Nakerwo dige orimu Na ugesagi Asiari mwena ihetia Mutiara geri asiana Mokiga rodha juve Mokiuga ne digital Okuonoriro Kaire tuga seveni Koe maike kwe mami Musane ore ake naguo Karenda joho maisai Jure adoitu Akefa Urio matangi Kidiria maedo tamuno Ena tueri Na mama yake
Neo ate wendo ni mwe wa mare mire kohezu Otie oenjera yaku Uthaka waku manunge tigithia Uthaka waku manunge tigithia Yinawe ni hidalito Wendo freshi we meki haine We wakwa na niende waku Kumomuthi nginya tene na tene Kumomuthi nginya tene na tene Daliga goninge kwanjiatia Donagata ingekwira unyarare Donagata ingekwira unyarare Yinawe ni hidalito Wendo freshi we meki haine We wakwa na niende waku Kumomuthi nginya tene na tene Kumomuthi nginya tene na tene Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, NiText provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join NiText bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Ruvonge rwa thirikari ruria ruramataga indo cia kimbia iria itiganiritwo ni ene kana ikaura niruo the Unclaimed Financial Assets Authority runyitanirite na wabici ya County Commissioner ya Embu nirugacerera ekari ma kaunti ya Embu tariki 24 kuthii 26 mweri uyu kuria kivaruri kia Moi Stadium Embu kuria tukagĩa na kanya ga kurumiriria indo iria cionthe ciurite ta shares mbia county dormant insurance policies na ciengi nyingi. Ruvonge ruru rwina indo cia mabilioni ma mbeca iria ingĩkorwo irĩ cia gũkana andũ enyo nĩtũyumĩrie kwa wĩingĩ nĩguo tũkarũmĩrĩria indo ino tũraũrio tũgakua original ID na document ciingĩ wa cionthe cia kwĩmenyithania. Naitwa Simon Mola kutoka Rimuru. Nilipigwa nikuwa kasini, nikapaki gari kando. Kwanza nikastuka. Nilipata 12 huko 15. Kiria kuongezea kabiashara nafanyanga ya ng'ombe hivi. Ninunue ng'ombe ingine niendelee kuchinja. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Kiuga kiao kigucagiriria maitho o kuma kuraya. Rĩngĩ ona ndĩrathi kwa mũthuri ta ũyũ ũiguage ciana ikiuga ngari akarima mbanga
ya katoto. Mukinyukirie taranda cia kumakania wendo ona gwata metungumania mao mahuria-ini irutaga wĩira na ũhoti wao maũndũ-inĩ ngũrani. Ona rĩrĩa ndĩnjuti ndingĩmera ũndũ matige atĩ mangararie. Njĩtagwo DJ Ri in the mix. Ndĩramũrehera nyĩmbo mwaki. Aya, marĩ gatagatĩ-inĩ ka makirima a Kenya arĩa mokĩraga ngũri ũyũ gwĩtũma matakũmakania marĩa andũ marauga mareka ona kana gwĩcũrania igũrũ rĩa mũmbĩre wao. Ngai nĩ hea mũndũ favor. Mũndũ mũkuhĩ akoragwo arĩ ndomo 24/7. Nyitanĩra na Jenga wa Wambũi mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ hwainĩ na Inooro thaa 3 akĩanĩrĩria ngumo na ũhoti wa andũ aya akuhĩ riboti-inĩ ya mwanya ya gũkuhĩ hati gũtinio. Ceceni ya Inooro TV. Wedika gwashe gatungu ni kwejenjera na thĩinĩ wa tabarĩra ya irio to gĩtheri tuthia na mbere gũthoma maingĩ kana kũmatha maingĩ megiĩ ũrugi. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno ndĩna chef Mũnyinyi na nĩwe tũgũkorwo tũkĩruga nake mũthenya wa ũmũthĩ. Chef, karibu sana. Asanti sana. Nĩ ndĩkĩte gũka tũthome. Na ndona kagoti kana ndakũheire ndũrĩ ũrate. Nĩguo ndĩkamenyereire wega biũ. Biũ. Ũmũthĩ ũrenda gũtũharĩrĩria kĩ? Ũmũthĩ ndĩrenda tũthondeke bitings. Kana vegetarian bitings, hatirĩ nyama. Haha nĩ ngũsurvive. Nĩ gũtobora. Nĩ ngũtobora. Kabisa. Ũratũharĩrĩria kĩ na kĩ? Tũgũkorwo na halloumi cheesecake, tũgũkorwo na tomato bruschetta. Tomato bruschetta. Na nĩ tũgũkorwo na vegetable wraps. Na vegetable wraps. Mwĩroreri haha niho ngwĩraga atĩrĩrĩ, tiga kũiga maũndũ kĩongo-inĩ tani tondũ ndĩraiga haha mũtwe. Oya ibuku na karamu tuthiĩ na mbere na kwandĩka nĩgetha tũtiga gũteo na hanini. Tuthiĩ nawe ikinya gwa ikinya. Chef, twanjie ha? Harĩa ndĩna breadcrumbs, black pepper, thiagĩ, cumbĩ, sweet chili sauce, garlic, itumbĩ, gĩtũngũrũ, soy sauce light, thyme, hoho colored red, yellow na green, mũtu wa ngano, halloumi cheese, spring onion kana gĩtũngũrũ kĩa mahuti, nyanya, ndĩna mayonnaise, ndĩna maguta ma salad, ndĩna long buns, ndĩna courgette, ndĩna karati na ndĩna broccoli. Ndĩna broccoli. Yes. We indo icio ciothe niĩ ingĩheo ingĩre mũgate, ndĩ itumbĩ, nyanya no ngarange anything no ndiramenya ngũkaranga kĩ haha. No nĩ wega tũkwanjĩrĩria ha? Ndĩrenda ũndeithie gũthondeka filling ya wraps. Filling ya wraps, vegetable wraps. Yes. Na niĩ ngimage mũtu. Okay. Harĩa no ũndeithĩrĩrie na bowl. Na niĩ njoe bowl nĩ ũkũndeithia na kahiũ hau. Halloumi cheese ni mũthemba wa cheese. Ni mũthemba wa cheese. Ngũrani ya halloumi cheese na cheddar cheese. Halloumi cheese mũthondekere wayo ndĩtwĩkage gatherera ta cheese ici ingĩ. Yona yahĩa ikaraga inyitanĩte. Koguo nĩkĩo tũhũthĩraga halloumi gũthondeka nayo cheesecake. Karati ũndinĩrie imwe. Ndekĩra gacumbĩ mwĩroreri. Njoke ngime na maĩ mahehu. Mũtu witũ wa wraps. Koguo tũrahũthĩra maĩ mahehu. Koguo keki ĩno ya itũ tirahũthĩra mũtu. Yes, ndĩrĩ na mũtu. No nĩ tũkũhũthĩra breadcrumbs. Halloumi cheese ici ithondekeirwo gũkũ Kenya.
Nĩ kambuni iria ithondekaga cheese ici ingĩ cia kawaida. Na cheese nĩ product ya iria. Nĩ product ya iria. Ngĩthiĩ harĩa supermarket hau hanyu nĩ ũgũkorwo ũgĩmĩkora shelf-inĩ na no ũkĩgũre ũgerie. Ingĩthondeka na cheddar cheese nĩkĩ gĩkũhanĩka? Nĩ yahota gũtherera kana ku overflow rĩrĩa tũmĩrugaga na pan. Njikere haha? No ũtukanie arabu wĩigĩrĩre gathuburia tũrigarige tũcoke tũkarange nĩgetha igĩe kamũcamo kega. Nĩona wekĩra dawa ya kũimbia? Ndũrĩ na dawa ya kũimbia. Nĩ wekĩra cukari kweli? Aca hatirĩ cukari. Nĩona wekĩra cukari, cumbĩ nĩ wekĩra? Ndekĩra gacumbĩ. Gacumbĩ kanini. Yes. Ndongerera tũguta. Njĩkĩre matherũke kana njĩkĩre tu? No wĩkĩre na gacumbĩ tondũ mau mahiũ. Na ũrugi-inĩ waku chef mũnyinyi nĩ nyonaga kaingĩ ũkĩenda kũhũthĩra mboga nyingĩ. Nĩguo. Mboga twĩragwo nĩ iteithagia mũno mwĩrĩ, especially kũihũria nda. Warĩa mboga nyingĩ nĩ ũhũnaga na ihenya tondũ tũgĩthomithia nutrition twĩraga andũ manyihanyihie ngano marĩa mboga nyingĩ na protein. Ndarĩkia ũguo? Haya, warĩkia ũguo nĩ ũkuoya gĩtũngũrũ ũthondekere garlic. Koguo mũtu ũyũ tũrathondeka ta wa chapo? No ta wa chapo, no tũgacekehia hanini nĩgetha tũhote gũkũnja. Yes. Gĩtũngũrũ gĩkĩ rĩ ngũkorwo ngĩhũthĩra ta mboga kana nĩ gĩa gũkaranga koguo nyihie kana ndige kĩhana ũũ? Size ĩyo nĩ njega tondũ mboga citũ no nene. Rĩu no ũthondeke ka garlic nĩguo, na no ngũgũikia mwena ũrĩa wa riko ũngwatĩrie pani ĩyo nĩgetha warĩkia hau tũniarie mĩgate ĩno. He thiri ĩmwe tũhũthĩraga wĩra-inĩ nĩgetha ndũkarĩre. Ũngĩkĩra maĩ mararu na gacumbĩ ndũkũrĩra, wonũra ũgaikia hau thĩinĩ, rĩu ũgĩtinangia ndũkũrĩra mũno. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ ihenya, kwĩna maũndũ marĩa thikũ ici andũ marauga slang, mapema ndio best. Mapema ndio best? Ni no ũguo ndĩrauga mapema ndio best. Ũnjĩraga ndarĩkia kũrigarira mboga ciakwa ngacitĩrĩria maĩ mahehu nĩgetha itigathiĩ na mbere na kũhĩa kana gũcenjia rangi. Ũguo nĩ kuuga ngũkorwo na rangi wakwa haha. Nĩguo. Maguta nĩ ndekĩra maguta hau. Njoke njĩkĩre gĩtũngũrũ na ka garlic. Ũngĩkorwo harĩa mũciĩ nĩ wendete indo ta mushrooms, makuno. Makuno mũno, niĩ nĩ nyendete makuno. No wongerere hau, ona cabbage no ũhũthĩre. Ndinona twekĩra ngojeti na iria, kana icio nĩ cia gwĩkĩra handũ hangĩ? Ngojeti rĩ na kĩrĩa tũkũhũthĩra handũ hangĩ. Tũkũhũthĩra handũ hangĩ. Haha no kũniaria, ndirikanie mwĩroreri, pani itũ tũtiĩkĩrĩte maguta, no kũriga mĩgate ĩno nĩgetha tũcoke tuohe, na mũndũ agĩrĩire rũgĩo rũkorwo rwĩ rũhiũ piũ, tondũ wekĩra rũgĩo rũtarĩ rũhiũ nĩ kũũma, mĩgate yũmaga. Ngũrani ya formula ĩno ũrahũthĩra na rĩrĩa ũraruga chapo nĩ ĩrĩkũ? Tondũ mũtu ũyũ ũhana wa chapo. Formula nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa tweka tũkĩgaragaria nĩ tũrageria gũgacekehia nĩgetha kahote gũkũnjĩka. Mboga citũ nĩ ciagĩra rĩu? Nĩ njega. Cumbĩ ndwĩkĩrĩte at this point, koguo nĩ tũgwĩkĩra gacumbĩ kanini tondũ nĩ tũgwĩkĩra soy sauce o hau na ka black pepper. Njĩtĩkĩria nyue maĩ rĩu ũgĩkĩra indo ici ciatigara. Chef akĩrĩkia kũharĩria manda citũ cia kũharĩria vegetables wrap, ngakũhoya twambe tũhũmũke o hanini tu na nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene
tuthie na mbere Inooro. Constable ni sawa. Haya ndidaishira hanini ndidaishira tiga gutinde ukimwita ndahakire nginya Mr. Shama tugithaka ohake ate Kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na to uguo tu tukiririmbura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma cemanagia na ithwe nie Wangeci wa Muriuki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa imwe nginya thaa inya cia hwaini thiini wa tabarira ya kiriribu. Nataka na mbere Inooro wa muthenya wa muthi ngera chef marito mamugogo ahe shortcut cia marito ta halloumi cheesecake aga vegetable wrap egedi ndramenya tomato bruschetta joe Borussia Dortmund eyo ne team andu aria mathakaga mubira chef tugiikiria tukwambite tugathondeka mboga citu mutukanio wa mboga itiganite ndina broccoli carrot neguo tuthiite ni hariko ndenda undeithie na gacoy aria njitiririe tubuga-ini ngoro mundu ndariaga atigane nayo na ni nguteithĩrĩria gwika atia gukuhe story nawe haya o hau cheese yerere o great cheese o great cheese o great deja na glove imwe hau o imwe sawa toko great halloumi cheese shoke to great oje na karati tutukania ciothe hamwe na ni haha thie na mbere kuoha wraps joe mayonnaise mayonnaise ni wewe thondekeire kana ni kugura ugurire ino ni kugura tugurite ya guthondeka hau fresh ni tumiigaga ithondekagwo na ki mayonnaise ithondeketwo na egg yolks na salad oil no riu ya guthondeka hau tutiambaga kuhuthira ni kindu gitagwo curing ikeruga at least 30 ithano nigetha mukega ago hindi ni wendete turapsutu nikuo na thweri andu tawaria harumi kare tukau uguo ndaigua ri haya ndronia riu mwiroreri ndakunja rimwe ngakunja miena uguo ngacoka ngaroll kindu riu kihana like that kindu good kindu nice kihana shawarma kindu very good hana ta shawarma we no bado ndihite no turamicokia haha pani-ini jeke keeping quiet nduga keep quiet to ni ura keep company ndirikanie mwiroreri witu tugire riria turacina migate ino yagiriire ndigaikare riko na pani ikorwo ihiu wega otherwise ni kuma yumaga no turirikanie mwiroreri witu haria mucii wraps yaku to nginya uthondeke na mboga no uthondeke na nyama tuthiete sofa wega riu ndirenda pani hiuhe pani ya hiuha hake kamajarin kana tumaguta riu migate no ndimicine kana ndimi toast nigetha wraps cikorwo tayari na tuguta kana gathiagi haha ndanjiriria na halloumi cheese
ndame kireta na gireta ndacoka ndakireta karati riu ndirakireta gojet. Yes, oho nitugukorwo tukiongerera gacumbi hau cheese ile cito cheese ino de na cumbi ni undu wa mboga mboga itire na cumbi na oho tukorwo tukiongerera black pepper firifiri kairo nigetha keki twenyitane ri ne keki turathondeka ne to mini cakes twa biting nigetha tunyitane tukuhuthira itumbi na bread crumbs kana mututu wa mugate. Yes, rahuthira thiagi haria mucii tondu ni njui andu ingi matwiruragira ni advanced mena sandwich maker icio toaster no uhuthire ku grill wraps yaku nigetha igie na turaini kana kuma kiambiriria tugire tutirenda guciga muno itikome urugari goku mwirori-ini wingihire muno githungu kiaigiha maundu maigiha no ningi kehoka ni urathi na ithui ikinya gwa ikinya ni twarikia guthondeka kindu kiretwo vegetable wrap na riu ikinya ria keri guthondeka halloumi cheesecake na turikiririe na ga sauce keho ni turacoka thutha Hiro miaka mugwanja ireja na itano thiini oguo kufuria ya hingura oguo ya nyumba riu akimikanyira akiambia kuhura na kufuria ya kihura ngiugaga mbu gutire mundu okire kundeithiriria riu ndaika ya mwico akihingura murango agithie akihingura gate akinyingata mamwe ma maria tukuhaririirie Inooro miaraho igoti ria gucokia cira rikugutianiria igoti ria riunganagio ria gukinyaniria mubango wa nyumba cia thogora wa thi cira wa Joseph Irungu na Jackie Maribe gutirio o ringi ni igoti family imwe mwena wa Kirwara gucakaya kuragwo kwa mwiritu wao na timu ya volleyball ya Inetu Malkia Strikers megakania tigiti wa Ola ni kureke turarekeria urugi wa vegetable wrap hagi ni haku nigetha tukene ihenya matana bitu negwa ndrenda tuthie ihenya tukuthondeka indo igiri at the same time koguo haria no wa iyo hihae na twa haha ndatinia mugate uyu ni muthemba wa bun no tubitaga long bun no Japan igire ino dikiru iyo ne kanaga flat ungionaga flat niko kega ino ni yo migate ria tuhuthiraga ya hot dogs twamitinia naga style ndrenda twikire kabata tucoke tuminyire pani imwe na ndigacure o igie tukarangi pani ino ingĩ nayo no irathi na mbere pani ino ingĩ nayo wikire tuguta tuguthondeka topping kana ga sauce ga kuigirira bruschetta-ini niyo migate cheese tuguthondekagira ku cheese cake ni haha ino hau nyanya twaruta mbegu nigetha tutirenda tuike sogi negie thubu haya ndirenda uthie na mbere hau na niĩ njoe
cheesecake, twina courgette, twina karati na twina cheese na nĩngwĩkĩrĩte gacumbĩ na black pepper. Nguongerera itumbĩ rĩmwe hau thĩinĩ. Haha nĩ ta ndarĩkia. Yes, ĩyo no ũhorie rĩu ikare kando nĩgetha indo ici nyitane. Tũgwĩkĩra bread crumbs. Haha njĩkĩre gĩtũngũrũ. Ĩkĩra gĩtũngũrũ. Haha tũrakima nginya tũigue no inyitane. Njĩkĩre nyanya haha onacio. Amba ũnjĩkĩrĩre ka garlic kamwe na thyme. Rĩu ndĩrathondeka shapes cia cheesecake itũ. Ĩkĩra ka garlic kanini mũno. Twĩkĩre thyme na tũnyanya. Njĩkĩre thyme. Twĩkĩre gacumbĩ ka pinch na ka black pepper. Tũtirenda nyanya ĩyo ĩhĩe, koguo no gũ flavor twahe mũcamo. Ndarĩkia ũguo nĩ yahĩa. Ndĩrenda tũcenjanie ũke nacio hau haha. Njĩkĩre haha. Ũgũbanga tũmĩgate arabu ũgascoop gaciko kanini ũgabanga igũrũ. Kaigĩrĩra igũrũ. Ĩyo nĩyo rĩu tũreta bruschetta. Ndekĩra tũmaguta. Ũguo. Ũguo. Wacoka weka ũguo ũgatua ihuti rĩa basil. Ĩno nĩ ĩrĩagwo ĩ njĩthĩ. Ũkaigĩrĩra igũrũ ũguo na gaswag. Tũkũruga ndagĩka 2 mwena ũmwe, tũcoke tũgarũre mwena ũyũ ũngĩ ndagĩka 2. Tũgũthondeka sauce ya kũrĩanĩria bitings ici citũ. Tũkũmĩta aioli sauce. Arĩkĩ? Aioli. Aioli. Aioli sauce. Aioli tũthondekaga na mayonnaise na garlic. Rĩu tũkũmix mayonnaise na sweet chili. Sweet chili na garlic. Aioli no nginya ĩkorwo na mayonnaise na garlic. Aioli sauce. Tũtukanie wega. Sweet chili. Yes. Na ndacoka ndekĩra na mayonnaise. Koguo haha gũtirĩ ũndũ ũngĩ wagũra sweet chili watukania na mayonnaise. Ũguo nĩ kuga nĩ wagĩa aioli sauce yaku. Na tũririkanie mwĩroreri witũ harĩa mũciĩ ũngĩkorwo ũtarĩ na sweet chili no woe gĩtũngũrũ gĩaku kĩa garlic ũkĩ-roast kana ũkĩruge gĩ kĩgima na kamwaki kanini ũcoke crush ũtukanie hau na mayonnaise. Ĩyo already nĩ ya qualify gwĩtwo aioli sauce. Aioli sauce. Ĩyo tũkũhũthĩra ta dipping kana kũhutithia rĩrĩa ũrarĩa biting ciaku. Ona ũngĩkorwo wĩna tũ chips ũguo tũindo. Thutha wa kũheo wĩra ũcio wothe ndakorwo ngĩheo nĩ chef, wĩra wakwa rĩu nĩ kũrĩa, na hau nĩho njetereire nĩgetha ngirie. No ningĩ ngwĩraga onawe no ũtuĩke ũmwe wa arĩa tũngĩkorwo tũkĩrĩa nawe thĩinĩ wa riko rĩrĩ rĩa Irio to Gĩtheri. Ũrĩa ũgwĩka nĩ gũthiĩ harĩa mũtambo-inĩ witũ wa Irio to Gĩtheri wa Facebook, wandĩke rĩtwa rĩaku, ũtwĩre ũrerorera tabarĩra kuma mwena ũrĩkũ wa bũrũri, ũcoke ũtige namba yaku na nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩta ũke tũrĩanĩre nawe haha. Ũngĩkorwo tũtirĩ tũragwĩta, raini ĩrĩa twĩ nayo nĩ nene, nĩ ũgũkinyĩrwo onawe ũke tũrĩe nawe. No ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni, ndĩrenda chef arĩkie gũcabu kĩrĩa tũraharĩrĩrio ũmũthĩ. Njũke ngwĩre hihi mũgeni witũ etagwo atĩa na umĩte mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ.
na ihinda rĩa gũcama kĩrĩa twakorwo tũkĩharĩrĩria na chef Mũnyinyi nĩ rĩakinya na ndigũkorwo ngĩcama irio cia mũthenya wa ũmũthĩ kana snacks cia mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ wika nĩ ngũkorwo na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndaumĩte kũnene mũno aumĩte o haha Thika mũgeni witũ etagwo Peter Ndung'u. Karibu sana. Asante sana. Ukiuga ni urenda guka kuona irio. Ukuria na ithuĩ. Muno. Ndurite ndirireirie. Wandikite maita maigana kuria Facebook? Facebook ndandikire maita mere. Kwa munyaka ria keri ngwicianiro ria ria. Ni muona. Ungiandika mere amwe mandikite matatu we thi na mbere kugeria. Ngwenda riri. Ngurathie moko haha. Na moto tutiraria nyama. Ndiga. Atire nyama. Nito kuhutia muno. Ajika na wale any this. Break. Nĩ tũrakĩrwo tũ management. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ gũkĩrehe thĩna. Nĩ kwoguo na tũ vegetarian ndona no sawa. Nĩguo. Kũrĩa mwena wa Thika wĩkaga atĩa? Kũrĩa nĩ biashara. Thengi mũno. Rĩu rĩ ũmũthĩ biashara itũ haha nĩ kũrĩa. Nĩ kũrĩa. Koguo ndĩrenda ũtũhe rũtha tũrĩ. Karibuni. Asante. Tũkũrĩa na moyo kana tũkũrĩa na fork. Nĩ snacks kwa no tũgĩe na moko. Kĩrĩa gũkenia. Nyire Kenyabe njuge kuma harĩa mũico ũrĩa wa halloumi cheesecake bruschetta na wrap presentation kwaja nĩyo yangenia mũno tondũ maũndũ ma tũmaiguaga kũrĩa ma 5 star. Ma 5 star. No rĩu we nĩ watuĩka wa kũndehe haha. Ndaũkinya 5 star. Wanginya kĩ 5 star. Ndakena mũno. Arĩthia mũndũ wĩ mũciĩ. Nyambe njuge acio me mũciĩ tabarĩra ya irio to gĩtheri nĩ tabarĩra ya ma mũthi na mbere na like page ya Facebook ya irio to gĩtheri nĩgetha mũgĩe na invite ya gũka gũkũ na-inĩ. Ngeithie mũciĩ family ya Mia Jacinta iretu akwa Karen, Sharon, Angel na Nelly na mami Lo epo ecagi. Na rĩa othe ciaranĩirwo. Na rata ko thia nĩ nĩ mekũnyona manjũrie kai ndatuĩkire MPC kana atĩ ona yukayo gũkũ. Thengi mũno. Mwacoka kwanyu Thika, geithia andũ a Thika, nĩ tũmendete mũno. Na mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, ona rĩo nĩ twakũnyita ũgeni. Asante sana. Thengi mũno. Rĩu rĩ gũkua tũna nole wale room ndiroka ukimenya nefio menye biashara wikage iriku kana no ndweke customer you know. Thank you. Na chef wito gwire asante sana. Watu uthie na wega. Asante. Thank you. Baba waliria mundu we mushingiria. Mwiroreri witũ harĩa mũciĩ ngwĩhoka nĩ wathoma o kaũndũ kerũ. He mũrata wakwa ngĩũka gũkũ anjĩrire nĩ eroragĩra mũno mĩtambo-inĩ etagwo Jimmy akoragwo harĩa Village Market. Ndakũgeithia mũno. Till next time, Ngai wa muoyo aromũrathima. Rathimo mũno na nĩ waruta wĩra mwega. Thank you very much. Asante. Wacoka kwanyu geithia andũ a mũciĩ mũno. Nĩngũmageithia. Na niĩ ngakwĩra gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũgakora irio nduge na tabarĩra mũnene kana formula ĩho we indo iria ũngĩkorwo nacio kũu kwanyu mũciĩ no ningĩ tũgagĩkorwo nĩ tũraruga na njĩra ya mwanya njĩra bacĩrĩre igakorwo atĩ nĩ irio ciĩna cama mũno. O nginya kiumia gĩgũka Ngai wa muoyo akũrathime ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ na ũtwarĩrie kũhetũkĩra mũtambo wa Facebook ndĩtaga Wangeci wa Mũriũki kũrĩa Facebook, Instagram, Twitter ona TikTok nĩ nginyĩte ndĩtaga Wangeci wa Mũriũki. Twarĩrie ona ithuĩ page-inĩ itũ ya irio to gĩtheri harĩa Facebook ũtige rĩtwa rĩaku na namba yaku ya thimũ ũtwĩre ũrerorera kuma mwena ũrĩkũ wa bũrũri na nĩtũgũkorwo tũgĩgwĩta onawe ũke tũrĩanĩre nawe gũkũ riko-inĩ rĩa irio to gĩtheri. O nginya mũthenya ũngĩ Ngai wa muoyo akũrathime ngakwendera ũtukũ mwega.
Mabati. We customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi toria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukurihiria. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina rũhonge rwerũ na kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Receive money from anywhere across the world with Equity. Sent to you through Western Union, Transfast, MoneyGram, Hello Paisa or Ria. Whether you're expecting cash for school fees, to settle bills, boost or start your biashara or even daily upkeep, simply walk into any of over 190 Equity branches countrywide to receive cash. Pokea pesa kutoka ngambo na Equity. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Roiro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Roiro Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ewa jo erika weciria undehere gatu. Ni ndona taito cia Brico Homes na cia magendo itingeikarania. Roiro is Brico Homes. Na iwe nwetarĩrĩtwa nĩyo yaku. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Twĩna broti gũkũ mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa 750. Giri magana matatu na Tosca Mala giri magana mana enana. Payment plan up to 6 months. Ohoro makeria horera number 0721077077 kana osherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. No ririkana mwaka wa mweru ni wa kirathimo. No nginya ndikinye kwa Brico Homes. Ndironyerire oguo muno. Baya tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Shesheni ya Inooro TV. Mamwe mambaria tukuhariririe Inooro miaraho. Igoti rĩa gucokia cira riko gũteanĩria igoti rĩa rĩũnganagio rĩa gũkinyanĩria mũbango wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Cira wa Joseph Irũngũ na Jackie Maribe gũtĩrio o rĩngĩ nĩ igoti. Mami imwe mwena wa Kĩrora gũcakaya kũragwo kwa mũirĩtu wao.
volleyball ya ile Strikers ni katika tikiti wa All Africa Games. Ukiri mwega ohara hothe uratwamukira ni kahinda kangirira kunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Inooro meraho ya umuthi na ritwa riakwa ni Njoroge Uganda na Tanzania hamwe na giciria gia Zanzibar ni matafanĩtie ikaro kaunti ya Murang'a niguo kwariria mihinga iria igumĩire mathomo ma CBC mabũrũri-inĩ macio na uria mathomo maya mangĩgacĩrithio na ta uria marikto mohoro Victor Kĩnuthia aratarĩria thirikari ya Kenya nĩ yũrĩtio ige mĩtaratara mĩkinyanĩru ndĩkahobanĩrio kuona arutwo arĩa marĩ grade ya junior secondary merekeire kũingĩra cukuru-inĩ cia senior secondary. Mutaratara mweru wa mathomo ma CBC urerikana ũngĩgacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũkorwo no kũrĩ arutwo na arutwo na njĩra ya gũtura mĩeke ya wĩra na oho gũkũria ũtonga. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuma bũrũri wa Kenya, Uganda, Tanzania na gĩcigĩrĩra gĩa Zanzibar nĩ magĩte na gĩikaro kaunti-inĩ ya Murang'a. Kwa upande wa Zanzibar actually tulijaribu kutengeneza mtaala ambao ulikuwa umelenga mahiri maalum. Na haya maarifa ambayo tunayaongelea ndio yale yanawasaidia sasa hawa wanafunzi ambao wanatoka katika mfumo wa elimu kuweza kutumia sasa kile ambacho wanachokijua. Magathĩrĩirie mutaratara ũyũ na kugongera matũ wega no ũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ arutwo hamwe na mabũrũri maya. In Uganda, our curriculum from primary, secondary had a problem that we are not talking about life skills and values. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo mabũrũri-inĩ maya nĩ atĩ arutwo matirĩ marahota gũtaũkwo na kũgĩa na ũhĩgĩrĩru wa mathomo maya hamwe na arutani gũkũ aciari magĩkuithio mũrigo mũritũ wa gũteithĩrĩria ciana ciao mathomo-inĩ maya marĩa nao matarataũkĩrwo. The question that is bothering us, according to the evidence that we have in Uganda, is not different from counterparts in Tanzania and Kenya, is that most of our young people and children are not actually acquiring these values and skills, even after going through school. Mũmbunge kuma bũrũri wa Tanzania ũrĩtie ambunge kuma mabũrũri maya matatũ kũhĩmbĩria mathomo maya ma CBC na gũtigĩrĩra mbunge nĩ ciathukĩra mathomo maya kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo aciari matige gũkuithio mũrigo. So in order for us to achieve what we want to achieve concerning life skills and value, that is to say achieving CBC, we need to put money there, we need to put resources, we need to train teachers. So I also call upon other members of parliament from Tanzania, Kenya and Uganda to make sure that they join these more movements concerning facilitating about soft skills and values. Na kuona gũkũ bũrũri-inĩ arutwo a junior secondary marorete kũrĩkia mathomo nĩguo maingĩre thukuru cia senior school, thirikari yũrĩtio kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo ndĩkanahobanĩrio ihinda-inĩ rĩu rĩakinya. Tondũ 2026 January nĩyo tũrona atĩ ciana iria CBC ya mbere magakorwo magĩthiĩ senior school. Nĩ tũrona ta meharĩrĩria maya ta thirikari ĩtigĩtwo thutha na nĩ tũroria minister wa gĩthomo tafadhali crisis ĩrĩa tũrarĩ nayo thĩinĩ wa junior school tũtikamĩone rĩngĩ thĩinĩ wa senior school. Cukuru nĩ ineo classification yacio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩteanĩirie kũrengwo kwa igoti rĩa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ rĩkiuga atĩ nĩ mũgarũ na gatiba. Itua rĩrĩ rĩa majaji matatũ Lydia Chode, John Mativo na Paul Gachoka maugĩte atĩ matikũhe thirikari rĩngĩ ũguo mũtama wa waki wa thogora wa thĩ kũheo maya oho mwaka wa 2020 makigo gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa mĩcara yao nĩguo gũtwarithia na mbere waki wa nyũmba ici cia thogora wa thĩ. Kanitha wa Orthodox bũrũri-inĩ nĩ waramĩtie mathagu maguo nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ũhingũrĩte kanitha mwerũ itũũra-inĩ rĩa Kanyawa kũrĩa mwena wa Kinangofu.
kuringana na arugamiriri a kanitha uyu guku matanyite kana kuhingurwo guku kanitha uyu ni gukuhingurira muingi wa guku guteithika kumana na tabarira cia iria kanitha uyu uteithagia na thirikari kana thenagia na thirikari gukinyirira muingi ta thibitari macukuru na utabia wa maĩ matheru ma kunywa kuri muingi. Kanitha uyu uri etikia aingi makiria maturani ma kaunti ya Nairobi na Kiambu. Mwarikiti wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki ari na uhoro ucio makiria. Nĩ ngatho toguo wakorwo ũkĩona nĩ atĩ twĩ kanitha-inĩ wa Orthodox na gũkũ nĩ Kanyawa na gũkũ nĩ Njabi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa etĩkia a kanitha ũyũ wa Orthodox manyitanĩire ũmũthĩ gũka kũhingũra kwamũra kanitha wao mwerũ. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kanitha ũyũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno kana wĩnetĩkia arĩa aingĩ makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu, oro ũmwe na Nairobi na nĩ makoretwo marĩ na cukuru ciao gũkũ bũrũri-inĩ, oro ũmwe na mathibitarĩ manene gũkũ bũrũri-inĩ. Na koguo wĩtĩkio ũyũ kũrehwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyandarua nĩ kuga kwa gũkorwo na maũndũ mangĩ ma ũthii wa na mbere, nĩ gũkorwo harĩa kanitha ũyũ wathiĩ wegwatĩra nĩ makoragwo makĩrongoreria mũno ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na gĩthomo kĩa mũingĩ. Tũkanyitanĩra na mamwe ma mabatha arĩa matongoragia na arĩa mena wathani thĩinĩ wa matũra maya. Ũkonyambia na rĩtwa rĩaku ũnjĩre hihi wĩtagwo